nĩ gĩkeno kĩrĩa kĩrarĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Malava thutha wa President Ruto kũhe mawĩra ahĩtahĩtanĩri erĩ a gĩturwa kĩa ũmbunge gĩthurano gĩũkĩte arĩa merĩga kwĩyeheria kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ kĩu makĩrũgama na kĩama kĩa UDA na kũhe mweke David Ndakwa arirũkie bendera ya kĩama kĩu irebe-inĩ. Akĩanĩrĩra ũhoro ũyũ, mũnene wa maminista Musalia Mudavadi augĩte Simon Kangwana egũkorwo rũhonge-inĩ rwa kũrũmbũiya maũndũ megiĩ gĩthomo gatagatĩ ga Kenya na Uganda. Jendi agĩtwarwo wabici ya ũbarũthi ya Kenya bũrũri wa South Africa. Kupitia kwa Wizara ya Foreign Affairs na Wizara ya Elimu, huyu Kangwana ataenda kuwa education attaché Uganda kwa niaba ya serikali ya Kenya kwa ubalozi wa Kenya. Sasa yeye atachunga maslahi na kila kitu ya Wakenya wote ambao wanasoma katika taifa la Uganda kwa university zote, kwa mashule kule. He is the one responsible na atakaa kwa embassy ya Kenya kule Uganda. Yeye alisomea mambo ya finance, akasomea mambo ya banking. Kazi yake ni mambo ya uchumi na biashara. Sasa yeye ndio ataenda kutushikia mambo ya biashara kule South Africa. Yeye ndio atatuletea businesses kutoka South Africa zikuje hapa Kenya. Na Wakenya ambao wanataka kufanya biashara South Africa wapitie kwake kujua mambo ya South Africa biashara iko namna gani. Aya eri mahetwo mawĩra maya thutha wa President Ruto kũmerĩra mawĩra meyeheria, ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo kuororohia ngoro cia arĩa maramarũmagĩrĩra magacagũra David Ndakwa. Mimi nasukuma haya kwa sababu nilikuwa nataka mjue kwamba tukiahidi tunatenda. Kwa hivyo vile tuliahidi, Shimaka amepata, Kangwana amepata, Ryan amepata, na tunataka wakabarasi wengine wafanya nini? Wapate. Lakini tunataka mtupatie ndugu yetu ambaye Ndakwa ndio tusukume haya maneno kabisa. Mweri mũhĩtũku mũhĩtahĩtanĩri ũngĩ Leonard Shimaka nĩ erĩga kũheo wĩra wa ũkomishona wabici-inĩ ya rũhonge rwa ũngania wa magoti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga wa Wambui.